Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Rĩrĩa tũrathaitha Ngai, tũkoragwo tũkĩhũthĩra ciugo na nyĩmbo nĩguo kũheana mawoni marĩa mangĩkorwo marĩ maritũ kũrĩ ithuĩ. Ngai wothingu wa Iburahĩmu ithe witũ, tondũ wa thakame ya mũrũguo thikĩrĩria mũthĩnjĩri ũyũ watũitĩrĩrie ũtugi wa thakame na maĩ nĩwe mũhoko wa ngoro yakwa ndũgakire mehia na aganu na mahĩtia thambia there ũnjĩtĩke ũrĩ kĩgongona-inĩ kĩa maku-inĩ kĩiyũrĩte ũthingu. Na nĩkĩo rĩu Theophilus TV mũrata wa Ngai tũrakũrehera tabarĩra ya mathaithana. Niĩ Sami Nene. Na niĩ Evans Karanja kana Efatha. O kiumia o kiumia nĩ tũrĩmũrehagĩra tabarĩra ya mathaithana gũkũ Theophilus TV. Nĩ twamũnyita ũgeni nĩgetha tũthaithage Ngai twĩ hamwe na Ngai na rĩtũrathimaga. Amen, amen, amen. Nyitanagĩra na Sami Nene na Efatha o mũthenya wa kana wona ciahanda thaa ĩmwe cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Gatano gaka ga tarĩki 7 mweri wa 3, barabara ciothe irarora kũrĩa Shilo, nĩkuo Theophilus Church Njatha-inĩ, igongona-inĩ ritũ rĩa mahoya ma o mweri nĩmo monthly prayers. Nĩ twakwambararia mũno mwathani ũyũ, nĩ tũkwanĩrĩra na nĩ tũkũheana ngoga yaku ũrĩa ĩtariĩ na ũrĩa ĩhana. Mũthenya ũyũ na ũrĩa ũkoragwo ũrĩ mwamũre, tũkanyitanĩra hamwe tũgĩtongorio nĩ Bishop John Gĩthiri, tũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũhoti gwata ũnene wake. Mahoya manyu nĩ maigue na Ngai nĩ amathikĩrĩirie, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Wĩ mũnyite ũgeni kũrĩa tũgakorwo tũgĩthathaiya Ngai na nyĩmbo. Tũkĩmwambararia na kũmũgoca. Tũhoe Ngai twĩtĩkĩtie na mana roho. Gũkorwo andũ aku mena thayũ nĩ rĩtwa rĩaku itheru, nĩ rĩtwa rĩaku rĩrĩ hinya. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũhotanĩire Ngai. Ona gwakorwo kĩgeranio kĩrĩ o kuo Mwathani, tũteithie kũhotana. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Mwathani, ndaregana na mahinya na maroho mothe ma kuma kusimu marĩa maritũhagia wĩra wa andũ aku, maroho marĩa matũmagwo na marĩa metũmaga na marĩa marĩ mĩri mehandĩte, nĩ ndamakararia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na makĩria tũrutwo na maandĩko ma Ngai ũrĩa mũtũũra muoyo. Rĩu tigai kũhahatĩria Ngai, kuhĩrĩriai mũmuo, tigai kuga nĩ tũiguĩte, ona gũka ũkai mũmuone, ũkani mũmũigue, ona ũkai mũmũtaũkwo nĩ ũrĩa ta nĩ ũrĩa atariĩ. Bwana asifiwe sana. Kiugo kĩa Ngai kiugaga igũrũ rĩothe rĩgĩcaya rĩkiuga ũiĩia wakwa ĩ kai kũrĩa thĩ kũrĩ na haro ĩ kuona mũcukanĩrĩri wa ariũ na arĩ a ithe witũ nĩ aharũrũkio kuo kai kũrĩ na haro ĩ na nĩgetha hakinye hau ũririkane Saitani nĩ mangethanĩire na mũraika Mikaeli. Saitani akĩarahũka na araika ake, nake mũraika Mikaeli akĩarahũka na araika ake, mbara ĩkĩgĩa matu-inĩ. Ũguo Ngai witũ nĩ mũmbara, ndũkanamakio nĩkĩ? Ririkana nĩ tarĩki 7 mweri wa 3 kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Nĩ ũgakinya tene. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Wĩ karibu sana na ũigue ũiganĩire mũno na ũigue twĩ mathaa-inĩ marĩa magĩrĩire thĩinĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Na Ngai witũ akũrathime mũno mũno na agwĩke wega. We Ngai ahete gũkirĩrĩria, we Ngai ahete gweterera, we itunda rĩa gũkirĩrĩria rĩ thĩinĩ waku. Jesu akũrathime na agwĩke wega. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ngakenio nĩ Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia ona kũndungata na kũnjĩka maũndũ mega. Thayũ na ũtugi wa Ngai ũgakorwo wĩ meciria-inĩ makwa ona ngoro-inĩ yakwa ona mwĩrĩ-inĩ ũyũ wakwa. Nĩ wega Ngai akũririkane, nĩ wega Ngai agũtoranĩrie, nĩ wega Ngai agwĩke maũndũ marĩa wĩrirĩirie, nĩ tondũ nĩ Ngai mwega na mũtugi. Rekei tũingĩre thĩinĩ wa mahoya nĩgetha twambĩrĩrie ũtungata witũ wa hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Na ithaa rĩrĩ twarekererio nĩ Ngai nĩ ithaa rĩega, nĩ ithaa rĩna ũtugi wa Ngai na nĩ ithaa rĩna ũhotani wa Ngai. Tũtikũrora mathaa mũno, tũkũrora ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie. Ngai no arie mũgambo wa ndagĩka 1, Ngai no arie mũgambo wa ndagĩka 3, Ngai no arie mũgambo wa mathaa maingĩ tondũ nĩ Ngai na gũtirĩ njĩra ĩrĩa Ngai atangĩgera nĩgetha tũmũigue na tũmũthikĩrĩrie na tũmwathĩkĩre. Ũguo mwĩ karibu sana arĩa othe marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ona arĩa othe marĩ thĩinĩ wa mabũrũri matiganĩte, inyuothe ngamwĩra Ngai nĩ amwendete na Ngai nĩ akoretwo arĩ hamwe na inyuĩ. Niĩ na niĩ njĩtagwo Archbishop John Gĩthirĩ wa Nding'ũri na Waithĩra na ndĩ mũhonoku. We nawe nĩ njũĩ wĩ mũhonoku. Na andũ ahonoku makĩambĩrĩria ũndũ rĩ, mambagĩrĩria na mahoya. Rekei tũhoe. Ndagũtĩĩa na ndakwambararia nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Ndakũgoca nĩ tondũ wa gũtwĩhokera ithaa rĩrĩ. Mũthamaki mũrĩithi mwega we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, maũndũ mothe mahotekekaga nĩ tondũ waku. Nĩ thengio nĩ gũtwehereria ruo rwa ngoro, nĩ thengio nĩ gũtwehereria meciria mathũku, nĩ thengio nĩ gũtũhonokia ona gũtũthura na gũtwamũra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, reke gĩtuĩke ũteithio kũrĩ kanitha waku mahinda maya ma marigĩrĩrio, ona gĩtuĩke ũteithio kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Arĩa othe matarĩ muku na wĩra waku, arĩa othe matathugundagĩra Jehova ũru, Jehova we nĩ ũmenyanĩte nao wega, ona ũkaria ũtugi wao waku igũrũ rĩao. Rĩu ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Mwathani, tũkĩambĩrĩria kiugo gĩaku, tũkĩambĩrĩria ũtungata waku, niĩ reke njagwo ho, we wonekane ho, hũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, hũthĩra ta mũro waku wa wĩra, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ thengio mũrĩithi mwega, we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ, ũnene wothe wa thĩ nĩ waku, ũthamaki wothe wa igũrũ nĩ waku, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ na kũrĩ arĩa marathikĩrĩria kiugo gĩaku. Arĩa mohetwo nĩ mohorwo tondũ kĩgongona nĩ kĩohoranaga. Arĩa marĩ ruo-inĩ nĩ moima ruo-inĩ tondũ kĩgongona nĩ kĩninanagĩra ruo. Na nĩ tondũ twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku Mwathani, tũrĩithie, ũtũtungate na ũtũmenyerere. Na maũndũ marĩa tũbataire tũĩ nĩ tũkũmegwatĩra twĩ kĩgongona-inĩ. Na ngaria hinya na ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũrĩithi mwega, angĩ matinda cikaro itiganĩte, angĩ me mawĩra-inĩ, angĩ me irathi-inĩ, angĩ me mathibitarĩ-inĩ o makĩruta wĩra, kwao warĩ mũthenya na angĩ kwao warĩ ũtukũ. Ithuothe twĩ kĩndũ kĩmwe na twĩ wĩra wa moko maku. Tũririkane no tũiguĩrĩre tha. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ Ngai, ambanĩrĩria hamwe na ithuĩ. He ciugo cia kwĩra andũ aku mahinda maya ma marigĩrĩrio. He mũgambo ũkũiguĩka, ũhe favor na ũhe gwĩtĩkĩrĩka tondũ ciumanaga na kũrĩ we, ti mũndũ ũcirekagĩrĩria. Ndirĩ haha nĩ tondũ wa favor ya mũndũ, ndĩ haha nĩ tondũ wa kiugo gĩaku. Ndĩ haha nĩ tondũ wa kĩgongona gĩaku. Aya matirĩ haha nĩ tondũ wa favor ya mũndũ, me haha nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai. Me haha marĩrio mũgambo wa Ngai, maigue kiugo kĩa Ngai, tũtwarane hamwe na Ngai witũ, nĩgetha hinya wa Ngai witũ wonekane igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ndoiga wĩ Ngai na nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Ambanĩrĩria hamwe na ithuĩ, na ũtwarane hamwe na ithuĩ, na ũtũhe gĩkeno na thayũ na riri ũtũhumbe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũtikwaria matũhũhũ, tũtikwaria twĩna ruo rwa ngoro, ndikũhunjia ndĩna meciria mathũku, ndikũhunjia ndĩna ngoro thũku, ngũhunjia kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ, andũ aya mekũigua kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, mehererie meciria moru, mehererie ruo rwa ngoro, mehererie gũthĩna ngoro, mehererie mĩtangĩko, mehererie ũru wothe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũrĩithi na mũthamaki witũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega ariũ na arĩ ithe witũ. Na nĩ njũĩ o harĩa mũndũ atinda nĩ atinda amenyereirwo nĩ Mwathani, na o mũndũ harĩa aikarĩte ena riri na ũtugi wa Ngai. Ndũkaigue wĩna thĩna kana ũigue wĩna kĩeha, matua ma ngoro yaku nĩ mamũkagĩrwo ũthamaki-inĩ wa Ngai, na nĩkĩo Ngai oigĩte thĩinĩ wa kiugo gĩake gĩtheru, nĩ oimaga matua ma andũ ake thutha. Matua marĩa ũngĩtua Ngai nĩ amoimaga thutha, no nĩ matua moimanĩte na kiugo kĩa Ngai, nĩ matua moimanĩte na wega wa Ngai, nĩ matua moimanĩte na ũthingu wa Ngai. Matua marĩa ũngĩtua Ngai nĩ amoimaga thutha, mangĩkorwo ti morimũ, mangĩkorwo nĩ ma ũũgĩ wa Ngai, mangĩkorwo nĩ ma ũmenyo wa Ngai, mangĩkorwo me thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Ũguo Ngai witũ arokũrathima mũno, na Ngai witũ agwĩke wega maũndũ-inĩ mothe. Tũticereirwo, twĩ mathaa-inĩ marĩa Ngai witũ ona nĩ magĩrĩire, twĩ mathaa-inĩ marĩa marĩ na ũhoti na hinya wa Ngai, ũguo nĩ gũthiĩ na mbere na gũtungata ũrĩa Ngai witũ ekwenda tũmũtungate, na ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai atũharĩrĩirie, tondũ Roho wa Ngai nĩ mũtheru, na nĩ Roho nĩ mũrutani, nĩ mwarimũ mũnene, na nĩ ũkĩũĩ maandĩko nĩ moigĩte tũtikanarume Roho Mũtheru, tũtikanorote Roho Mũtheru, nĩ tondũ nĩ mũtheru. Bwana asifiwe sana. Inyuothe arĩa mũingĩrĩte woro-inĩ, arĩa mũrĩ mwena-inĩ wa Facebook, arĩa mũrĩ mwena-inĩ wa YouTube, arĩa mũrĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV, o harĩa ũranjĩrorera ũrĩ, nĩ njũĩ maũndũ mahotekekaga nĩ tondũ wa Ngai, hinya wothe wonekanaga nĩ tondũ wa mũndũ o wothe akĩenda gũkenia Ngai, hinya wa Ngai ũkonekana, hinya na ũhoti wa Ngai ikonekana na igatwarana hamwe na andũ arĩa Ngai witũ endete. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Niĩ nĩ ngenagĩra Ngai tondũ ndimenyekanĩte na social media, ndamenyekanĩte mbere. Ona social media itanoka no ndahunjagia na nĩ ndoĩkaine mũno, na nĩ ndetagĩrĩrwo kũndũ kũingĩ mũno. Ũguo hinya wa Ngai nĩguo ũtũmaga mũndũ amenyekane, ũtorania wa Ngai nĩguo ũtũmaga mũndũ amenyekane, ũguo niĩ ici itimakagia na itingĩgiria tũtungate Ngai. Bwana asifiwe sana. Mĩaka ĩrĩa tũikarĩte na inyuĩ, nĩ njũĩ nĩ muonete Mwathani, na andũ aingĩ anyu mena ũira wa atĩ kwĩ Ngai, na nĩ njũĩ ũngĩrwo rĩu ũrũgame handũ ũthomithie kiugo kĩa Ngai, nĩ ũgũthomithia. Ũngĩrwo ũrutane kiugo kĩa Ngai, nĩ ũkũrutana. Tondũ kaingĩ na kaingĩ andũ nĩ makoragwo makĩririkana maũndũ marĩa tũthomete na maũndũ marĩa twarĩtie. Kaingĩ na kaingĩ andũ nĩ makoragwo makĩmenya tũthomete handũ hana tũgakinyia handũ hana, na magakorwo makĩririkana wega mũno. Kĩu nĩ kĩheo kĩa goro mũno ũhetwo nĩ Ngai gĩa gũkorwo ũkĩririkana. Na ciugo icio ũngĩrwo ũcicokere ona gatagatĩ-inĩ ka andũ, nyingĩ ciacio nĩ ũgũcokera ũtekũhĩtia. Maũndũ maingĩ ũrutĩtwo nĩ ũkũmacokera ũtekũmahĩtia, ũtekũmahĩtia. Ũguo ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa kũgocera Ngai mũno, na nĩ ũndũ wa kwambararĩria Ngai mũno, na ngetĩkia Ngai witũ nĩ mwega maũndũ-inĩ mothe. Ihinda rĩrĩa tũrĩ, twĩ ihinda-inĩ, twĩ mahinda-inĩ ma ũgwati, Mahinda-inĩ ma mũtino, mahinda Roho wa Ngai atarakũrĩkana. Tondũ andũ othe maroiga nĩ aiyũrie na Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Mahinda andũ arĩa amũre matarakũrĩkana. Tondũ andũ othe maroiga nĩ amũre. Andũ othe maroiga nĩ ahunjia. Andũ othe aingĩ maroiga nĩ ahonoki. Ngoro ĩyo yaku ndũngĩmĩhenia. Ndũngĩmĩhenia. Nĩ ũĩ rĩrĩa wĩkĩte wega na rĩrĩa ũtekĩte wega. Ũcio nĩguo ũhonokio. Amba ũhunjĩrie ngoro yaku, wambe ũhunjĩrie meciria maku na mwĩrĩ waku, tondũ ngoro yaku nĩ yũĩ, na ngoro yaku nĩ mũthamaki. Ĩ tondũ ndĩrarũgama kĩng'ang'a-inĩ kwĩra andũ Jesu nĩ Mwathani-rĩ, gwakwa mũciĩ nĩ njarĩtie ngoiga Jesu nĩ Mwathani? Nĩ njĩkĩte ciĩko iringanĩte na Jesu ũyũ? Tondũ ndarũgama kũrutĩra andũ magongona ndĩ ta mũthĩnjĩri Ngai-rĩ, gwakwa mũciĩ ũthĩnjĩri nĩ ũroneka? Ũcio nĩguo ũhonokio. Tondũ andũ aingĩ nĩ ũhinga mũtheri. Na nĩkĩo rwĩmbo rwahũrwo hau nĩ DJ Kaves atĩ andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo ũhinga. Andũ aingĩ. Nĩ ũkwĩruta kĩrathi-inĩ kĩa andũ acio aingĩ. Nĩ ũkwĩruta kĩrathi-inĩ kĩu kĩa andũ aingĩ. Nĩ ũkwĩruta rũgongo-inĩ rũu rwa andũ aingĩ acio marwarĩte ũhinga, mũrimũ wĩtagwo ũhinga. Nĩ ũkwĩruta mũrimũ ũcio ũrerwo nĩ mũthũku wĩtagwo rũmena. Ti mũrimũ gũthũka nĩ ũcio wĩtagwo rũmena. Rũmena. Ta thima rũmena rũrĩa wĩnaruo gwaku mũciĩ na rũthũro rũrĩa wĩnaruo gwaku mũciĩ ũrũtware kanitha-inĩ. Wĩrore wone kana nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩrũgama mbere ya andũ. Wĩrore ũrore kana nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩbatithia twana, ũkĩiyũkia twana. Rũmena rũrĩa wĩnaruo ũngĩrũthima nĩ rwa kiro cigana? Rũthũro rũrĩa wĩnaruo ũngĩrũthima nĩ rwa kiro cigana? Ũtũrĩko ũrĩa wĩnaguo ũngĩũthima nĩ wa kiro cigana? Bwana asifiwe sana. Ũhonokio menyerera wa ngoro yaku na meciria maku. Tondũ thikũ ici kĩrĩa tũramenyerera nĩ marĩtwa. No ti kiugo kĩa Ngai. Kĩrĩa tũramenyerera nĩ title, no ti kiugo kĩa Ngai. Ona andũ matiugaga ũhonokio ũyũ ũhonokete mĩaka mĩingĩ ũguo. Andũ moigaga rĩtwa rĩrĩ thondekete mĩaka mĩingĩ ũguo. Hĩ, rĩtwa njakĩte na mĩaka ĩyo yothe. Ndũririkanaga ũhonokio ũhonokete mĩaka mĩingĩ. Ũririkanaga rĩtwa wakĩte mĩaka mĩingĩ. Ũririkanaga ngumo ũgathũra gũthũkia ngumo ĩyo. Ũguo ũhinga wĩkuo thĩinĩ wa makanitha-inĩ, thĩinĩ wa mĩciĩ, thĩinĩ wa ikundi-inĩ, thĩinĩ wa, ma, wa mawabici-inĩ, andũ othe nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo ũhinga. Na no ũhoire Ngai akũhonie. Na we ũranjigua na ũrathikĩrĩria nĩ ũĩ ũhinga waku ũtariĩ atĩa ngoro-inĩ yaku na meciria-inĩ maku. Nĩ ũĩ, unajua. We ũrathikĩrĩria na ũranjigua nĩ ũĩ kana maũndũ marĩa wĩkaga nĩ magĩrĩire. Nĩ ũĩ. Nĩ harĩ mũrimũ ũngĩ wagwetwo nĩ rwĩmbo rũu wĩtagwo njukũ. Na njukũ no ciainĩirwo nĩ andũ acio a nyĩmbo icio ingĩ cia kũu gwa Kaini. Nĩ ndarũiguĩte ngĩhĩtũka. Rũu ndiarĩ mbabu. Ndarũiguire handũ ndũgamĩte ũguo stage ngĩhĩtũka. Njukũ, njukũ, njukũ mũrimũ mũru, mũrimũ ũtarĩ ndawa. Ndiũĩ kana nĩ warũiguĩte wĩ ũkĩhĩtũka. Bwana asifiwe sana. Twĩ kĩgongona-inĩ na tũrĩ ũrutani-inĩ. Niĩ rĩu ndarũiguĩte ndũgamĩte handũ ngĩthikĩrĩria. Thauti ndaiguĩte tarĩ ya kĩgoco no ngĩcoka haiya anga ti rwitũ rũu rĩu ngĩtigana naruo no nĩ ndaiguire. Kwĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩrwarĩtwo nĩ andũ na nĩyo mahandĩte igongona nayo. Ũhinga, njukũ na rũthũro. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ndũkanakorwo na ũhinga wĩra-inĩ wa Ngai. Nĩ ũrĩterethaga maita maingĩ mũno. Na ũrĩonaga ta ũthũirwo kana ta ũmenetwo no nĩ ũhinga. Ndũkanakorwo na rũthũro wĩra-inĩ wa Ngai. Tondũ rũthũro wahanda harĩ niĩ rũcokaga kũrĩ ciana ciaku. Rũcokaga kũrĩ njiarwa ciaku na rũgacoka nginya gwaku mũciĩ. Rũkaingĩra mũthuri-inĩ waku, rũkaingĩra mũtumia-inĩ waku, rũkaingĩra andũ-inĩ anyu. Bwana asifiwe sana. Rũthũro wathiĩ kũhanda rũtihandĩkaga thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Na rwahandĩka rũmeragĩra moko-inĩ maku. Njukũ tondũ nĩ kũmomora imomoraga. Ũrĩa ũracuka no age kũmomoka na ndangĩmomoka. No we ũgekoraga ũrerĩa na mata maku. Ngai nĩ atũteithie. We ta rĩu ũrathikĩrĩria ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, nĩ ũramenya ngoro-inĩ yaku ũrĩa ũtariĩ. Nĩ ũramenya meciria-inĩ maku ũrĩa ũtariĩ. Angĩ ona maranjĩka ũũ, tinda hau ũkiuga. Nĩ thĩna waku. Bwana asifiwe sana. Mũgambo nĩ ũkũũigua, nĩ ũkũũnyita, na waũtaũkwo Ngai witũ arogocwo. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa matũrigicĩirie, ariũ na arĩ ithe witũ, eheria rũthũro, eheria rũmena, eheria igenyo, eheria ũhinga. Andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo ũhinga, hoyai Ngai mũhonio, hoya Ngai ũmenye ũrĩenda, hoya Ngai. Ndũkanarware meciria. Ũguo ũhinga no ũkũgũrũkie. Ũhinga no ũgũthũkie meciria. Rĩrĩa andũ mena ũthũ meciranagĩria ũru na magathũkia maũndũ, mũndũ akehia ũndũ wa ũrĩa ũngĩ. Gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria. Andũ othe nĩ agũrũku. Rĩrĩa andũ mena ũthũ meciranagĩria ũru. Mũndũ akehia ũndũ wa ũrĩa ũngĩ, mũndũ ageka ũũ aturio ũũ, ageka ũũ aturio ũũ, tondũ andũ mena ũthũ. Ũguo kĩrĩa mekĩte nĩ kũgũrũka magũrũkĩte. Bũrũri o wothe andũ othe mangĩmenana, andũ a itũũra mamenane, othe nĩ maninanaga. O mũndũ aragia cia ũrĩa ũngĩ ũru. Bwana asifiwe sana. Mũrimũ gũthũka, ta thikĩrĩria ũyũ haha. Mũrimũ gũthũka nĩ ũrĩa wĩtagwo rũmena, ũthũkagia irĩkanĩro, gwĩka wega gũgathata, mĩĩtwa na irĩkanĩro igathũka. Gĩkĩ kĩinagĩrwo athuri na atumia. Gĩkĩ kĩinagĩrwo we na mbĩ yaku. Mwathani arogocwo. Tondũ kĩrĩkanĩro gĩkoragwo mũciĩ. Mũrimũ gũthũka nĩ ũrĩa wĩtagwo rũmena, ũthũkagia irĩkanĩro. Wĩrĩtwo nĩ ũkũrĩhĩrwo nyũmba ũkaga kũrĩhĩrwo nyũmba. Irĩkanĩro igathũka tondũ rũmena nĩ rwagĩa. Wĩrĩtwo ciana nĩ igũthoma ikaga gũthoma tondũ kĩrĩkanĩro nĩ kĩagwa nĩ ũndũ wa rũmena. Gĩkĩ kĩaragĩria athuri na atumia. Wĩrĩtwo nĩ ũkũhikio ũkaga kũhikio. Wĩrĩtwo nĩ ũkũhikania ũkaga kũhikania. Bwana asifiwe sana. Tondũ wa rũmena. Na ũcio nĩ mũrimũ mũthũku mũno na nĩ ũrwarĩtwo mĩciĩ mĩingĩ. Mĩciĩ mĩingĩ nĩ ta ĩna atumia na ndĩrĩ. Mĩciĩ mĩingĩ nĩ ta ĩna athuri na ndĩrĩ. Mwathani arogocwo. Tondũ irĩkanĩro cia kĩhiko nĩ thiru. Tondũ irĩkanĩro cia ngwatanĩro nĩ thiru. Okorwo nĩ mũndũ ararĩa igana rĩake, mũndũ ararĩa 50 yake. Bwana asifiwe sana. Tondũ kĩrĩkanĩro nĩ gĩthengu. Tondũ wa mũrimũ wĩtagwo rũmena. Na rũmena reke ngwĩre, rũrehagwo nĩ caitani direct. Na caitani ahũthagĩra mũndũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũrimũ gũthũka nĩ ũrĩa wĩtagwo rũmena, ũthũkagia irĩkanĩro. Ũthũ nĩ mũrimũ mũru. Na ũngĩ wĩtagwo ũiru. Hĩ, na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ. Rwĩmbo rũu nĩ tũgũcokererwo tũrũthikĩrĩrie wega. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondũ kĩrĩkanĩro gĩthũkagio nĩ rũmena. Na caitani angĩmenya mwĩna kĩrĩkanĩro na mũkaguo kana na mũrũmeguo, arehage rũmena. Na rũmena nĩ rũgeraga andũ-inĩ anyu, nĩ rũgeraga aruti-inĩ a wĩra, nĩ rũgeraga andũ-inĩ arĩa mũciaranĩirwo, nĩ rũgeraga kũrĩ your brothers, your sisters, nĩ rũgeraga mĩena o yothe. Na ndũkanahenio kwĩna in-laws ahonoku manyitagĩrĩra ihiko ũrĩa wĩciragia. Bwana asifiwe sana. Ndũkanecirie kwĩna arata ahonoku manyitagĩrĩra ihiko ũrĩa wĩciragia. Ndũgecirie ũguo, ndũkanakĩrie ũguo uge atĩ kwang'ania nĩ kwega nĩ ahonoku, kwang'ania nĩ kwega nĩ arimũ, kwang'ania nĩ kwega nĩ atungatĩri, kwang'ania nĩ kwega nĩ mandagĩtarĩ mothe nginya in-laws ciao nĩ mandagĩtarĩ. Aca. Mũrimũ ũyũ ũthũkagia kĩrĩkanĩro kĩa mũciĩ. Tondũ Caitani nĩ akoragwo akĩmenya mũngĩnyitana na mũtumia ũcio waku wega, kĩrĩkanĩro kĩrĩa mwagĩa nakĩo no mũrĩhingia. Rũmena rũgoka. Mũtumia waku akambĩrĩria gũkĩrĩrwo nĩ my brothers, nĩ your brothers, nĩ your sisters. Mũthuri waku akambĩrĩria gũkĩrĩrwo nĩ your brothers, nĩ your sisters. Bwana asifiwe sana. Rũmena rũkaingĩra. Irĩkanĩro ciothe igathũka. Rũmena rũthũkagia nginya kanitha wa Ngai. Na he harĩa rũkoragwo rumĩte. Ngwatanĩro ĩgathira, kĩrĩkanĩro gĩgathira, gĩkeno wĩra-inĩ wa Ngai ũgathira. Tondũ nĩ mũrimũ ũrehagwo nĩ Caitani. Nĩ mũrimũ ũrehagwo nĩ ndamathia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Na nyĩmbo ingĩ tũgĩthikĩrĩria igakũhunjĩria na igakwarĩria. Ndũkanaine ta mũini wa rwĩmbo rũrũ. Athii na kĩuta atĩ mũroconoka, rũrũ rũtithiagwo nĩ ũrĩa mũndũ ekwenda. Rwenda njamba ya mothe ĩrutĩire Ngai, rũrĩ iriga rũkĩoneka nĩ gĩthĩ gĩa thĩ. We ng'ania ona we hitha no ngũkumbũra, nũ ũcio mwarĩtie nake ũkamũhe ũraro. Ndundu ĩyo mũraire nayo ndĩngĩtukithia, ngũkumbũra ũthekererwo waga gwĩthara. Bwana asifiwe sana. To mahoya kakakaka njoka nĩ njuku na rwĩmbo kuku o kuku mbugu ĩroikaga ũhoro wakinya hau mũmbi maithombe Ngai arute wĩra wake atire magiri. Na wona Ngai arĩkia gũtira magũrũ magiri make Rwĩmbo rũgacenjia. Akũrũ ona ya ethĩ no haleluya tondũ mũrĩ thĩinĩ wakwa ndĩ thĩinĩ wanyu. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia. Ta rora kĩrĩa gĩatũmire ũthũkie kĩrĩkanĩro gĩa kĩhiko gĩaku. Nĩ rũmena. Rwa kuma kũrĩ a tata, rwa kuma kũrĩ a mama, rwa kuma kũrĩ in-laws, bandĩ ciothe. Gũtirĩ bandĩ ĩkoragwo ĩ honoku. Bwana asifiwe sana. Kũrĩ a cũcũ, kũrĩ mũkĩhũrithanio mĩtwe, mũgĩthũkia irĩkanĩro cia Ngai, mũgĩthũkania, mũgĩthũkanĩria mĩhĩtwa ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Tũgacoka ningĩ tũkarũga rũu rũngĩ. Rũmena rũrehagwo nĩ mĩario na gwĩciranĩria ũru. Rĩrĩa andũ mena ũthũ meciranagĩria ũru na magathũkia maũndũ, gwĩka wega gũgathata. Mĩhĩtwa na irĩkanĩro igathũka. Bũrũri o wothe andũ othe mangĩmenana, andũ a itũra mamenane, othe nĩ maninanaga. Gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria, mũrĩ agũrũki. Mũkĩninana. Tũrĩ agũrũki, tũgĩthũkia irĩkanĩro. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ũguo nĩ wega tũgathikagĩrĩria nyĩmbo, na nĩ wega tũgathikagĩrĩria ũrutani wa nyĩmbo, na rwĩmbo ũngĩenda kũrũnyita wega nĩ rwambe rũkwarĩrie we. Tondũ nyĩmbo nyingĩ iria cinagwo rĩu, cinagwo cia mũndũ maũndũ marĩa aragerera. Citinagwo cia kũinĩra Ngai, cinagwo cia mũndũ maũndũ marĩa aragerera. Nĩ nyinyi mũno na nĩ andũ anyinyi mũno maraina nyĩmbo cia kũgoca Ngai. Aingĩ nĩ nyĩmbo ciao. Bwana asifiwe sana. Ngai no atũiguĩrĩire tha. Ngai witũ nĩ atũteithie tũinĩre Ngai rwĩmbo na tũinĩre kĩrĩndĩ nĩgetha kĩohorwo cioho-inĩ na nyĩmbo na thaburi, nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga. Ti nyĩmbo nyingĩ ikoragwo ci cia kiugo kĩa Ngai na thaburi. Nyĩmbo nyingĩ nĩ cia maũira ma andũ, nĩ cia kuga Ngai nĩ ũndathimĩte nĩ wĩkĩte atĩa. Bwana asifiwe sana. Rwĩmbo nĩ rwagarũrirwo, no Ngai nĩ egũtũteithia na Ngai nĩ egũtũhotanĩra, na nĩ ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo tũrĩ hamwe. Ngai witũ aromũrathima na Ngai witũ amũririkane. Haleluya. Ũguo nĩ wega gũthikagĩrĩria rwĩmbo, na nĩ wega ũtwaranage na rwĩmbo, na nĩ wega Ngai agakũheaga ũgĩ na ũmenyo, na nĩ wega kwĩrutagĩra ũira ona ũkiuma nyũmba ũgĩthiĩ kĩgongona-inĩ ũkerutĩra ũira. Mwathani arogocwo John Gĩthirĩ, Mwathani arogocwo rĩngĩ. Ndĩ mũhonoku, ndathiĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, nĩ ndatiga ndeka maũndũ marĩa magĩrĩire gwakwa mũciĩ. Nĩ ndatiga ndagocithia Ngai wakwa gwakwa mũciĩ. Ona ũkiumĩra wĩra, Mwathani arogocwo, ũkeĩta rĩtwa. Mwathani arogocwo Agnes Mbũrũ, Mwathani arogocwo Milka Gĩtaũ, Nimũ Agnes na acio angĩ. Nĩ hĩndĩ ndĩroimĩra wĩra, na niĩ ndĩ mũhonoku, no nĩ ndaiya tũmaguta twa my boss, no ndĩrĩ o mũhonoku. Haha nĩ ha ũgĩ. Wee. Ũkerutĩra ũira. Nginya ona ũkĩingĩra wĩra, Mwathani arogocwo. My boss anjĩrĩte nyingĩrage thaa igĩrĩ, na ndaingĩra thaa inya. Ndahenania ndaingĩra thaa igĩrĩ ĩtigĩtie. Na no ngarĩhwo mũcara wĩ wothe, no ndirĩ wĩra ndutĩte. Kũu nĩ kũiya. Wĩ mũici, ũtaranagĩrio na mĩkora. Na nĩkĩo wonaga kaingĩ na kaingĩ ona mahoya makĩaga breakthrough. Mwathani arogocwo. Ndĩrĩte wĩra thikũ igĩrĩ na ndĩ mũhonoku. Ũcio rĩu nĩ ũhinga. Na mũcara wakwa ndũkarengwo tondũ niĩ ndĩ mũndũ mũgĩ matimenyaga rĩrĩa ndĩ wĩra na rĩrĩa itarĩ wĩra. Ũcio nĩ ũici. Mwathani arogocwo. Wĩtagwo ũ we? Njĩtagwo Grace Roman na Hannah Ndung'u na Margaret Oliversen, na ithuĩ twandĩkĩtwo nĩ thirikari, tũingĩraga rũcinĩ tondũ tũrĩ ogĩ. Ithuĩ tũrĩ andũ ogĩ na mũndũ mũgĩ nĩ mũgĩ. Tũgacuria igoti, tũgathiĩ. Tũgatiga igoti rĩrutage wĩra. No mũico wa mweri ndũkarengwo na teni, ũcio nĩ ũici. Tona ndũkĩhoete rũtha. Mwathani arogocwo. Ongorwo nĩ Pastor Grace Roman akaingĩra kũrĩa kindergarten. Handũ ha gũthomithia ciana kindergarten, agathiĩ kũrĩa na gũkoma. Na ciana ciĩ hau ikauga, teacher, teacher. Na wĩ hau ũgĩcũnga. Na nĩ ithaa rĩa wĩra. Na mũcara ndũgatinio. Na we wĩ mũhonoku na nĩ ũtaraga ndũiyaga we. We kwanja wĩ mũndũ mwega mũno. Ũkerutĩra ũira, ũkĩingĩra wĩra na ũkiuma. Mwathani arogocwo. Niĩ njĩtagwo God Child na nĩ ndaiya mathaa ma mũthũngũ wakwa, ndacoka ndahenania na mbeca cia taxi na cia ranji. Arabu niĩ ndĩ mũhonoku na ndĩ mũhonoki mũgĩ. Ũhonokio ti wa ũrimũ. Nawe ndũrĩ mũici ndũretera kĩrathi-inĩ gĩa ici, ũkĩire mathaa ma mũnene waku. Na ũkarĩhwo wega. Ũcoke wĩcirie ũtonga ũcio nĩ ũkũnyita moko, ũcio wa wara na wa ũgĩ. Ũcoke weterere ũrathimĩrwo maciaro ma mbere. No nginya ũtuĩke mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Mwathani arogocwo. No nginya tũtuĩke ehokeku maũndũ-inĩ mothe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ arĩa andĩke, Mwathani arogocwo. Niĩ ndĩ mũhonoku na nyingĩrire wĩra thaa inya na nuthu na njagĩrĩirwo nĩ kũingĩra thaa igĩrĩ na igĩkinya mũgwanja nguma my boss oima. Matingĩmenya aya. Na coke ũke ũndehere gĩcunjĩ gĩa ikũmi harĩa njĩre Ngai rathima wĩra wa moko maku. Rĩu nĩ tũrĩũragia andũ ũrĩte mathaa maigana wĩra-inĩ, ũiyĩte mbeca cigana kambuni-inĩ, ũhenanĩtie atĩa na atĩa. Angĩ mahenanagia nginya ciana nĩ ndwaru. Na nĩ ndĩti ya thamaki arathiĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndĩti ya chips arathiĩ. Reke nyambe ngũthũkie kana kau ndĩraigua ge kahiũ mũno. Ĩgĩkinya thaa inyanya nĩ ngũcoka kuma thaa ithano na nuthu. Ndũkone wĩ mwara kwĩ Ngai. Ndũkorie ũstrainaga nĩkĩ. Ona mathaa ma mũkwandĩki mamenyerere. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia. Ngai arotũteithia mũno. Na Ngai atũririkane. Niĩ nĩ ndirikanaga ndĩ wĩra-inĩ nĩ ndacomokaga exactly thaa mũgwanja tondũ nĩ ithaa rĩakwa rĩa kũhurũka na nĩ ithaa rĩakwa rĩa ranji. Ngaguthũka Kenyatta National Hospital ngathiĩ na ngahoera arwaru atatũ. Ngarora thaa ngona ndigĩtie ndagĩka thate baĩ nyingĩre wabici. Ngahũra ngari mwaki ngaikũrũka ihenya na tondũ twarĩ o hakuhĩ. Ĩtigĩtie ndagĩka ithano ngakorwo nĩ ndacoka. Ngĩkabanga ũguo ona niĩ no ndaiyĩte mathaa. Nĩ ndoraga, ndeciragia ũtungata nyitithanie na wĩra. Arabu ndeciragia andũ acio ta mekũ understand tondũ nĩ moĩ ndĩ mũhonoku na ndĩ pastor. Ngĩkora o wĩra o wĩra, o kambuni o kambuni nĩ ĩrĩ watho wayo. Na watho ũcio ti andũ aingĩ mahotaga kũrũmĩrĩra. Ndahetwo memo hakuhĩ cihũre bairũ-inĩ. No rĩrĩa Roho wa Ngai amĩnĩstĩire akĩnjĩra ruta wĩra na wĩhokeke na mathaa. Wĩna ithaa rĩaku rĩa thaa mũgwanja. Nĩ gũthoma ona ithuĩ tũthoma twathomithirio tarĩ nĩ gũthomithio ndathomithirio mũno nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Na nĩgetha ũkoimĩra na ũkagacĩra, tiga kũng'athĩria supervisor ũyũ. Tiga gũtua we nĩ mũhonoku. Ahetwo wĩra arore. We twagianaga nao ĩ. Ngĩgathomithio nĩ Roho wa Ngai menyerere ithaa rĩa mũnyandĩki. Harĩ haritũ. Bwana asifiwe sana. Na niĩ ndionire mũndũ wa kũnjĩra ũguo ndĩrakwĩra. Ũguo angĩkorwo nĩ ũiyaga mathaa ma kambuni, nĩ mbeca ũiyaga, wĩ mũici. You are a thief. Tena tũkũmwĩta national kana international thieves. Tondũ ona ndũkĩrĩ wanyitwo we. Hallelujah. Eheria ũhinga nginya wĩra-inĩ ũcio ũraruta. Nĩ kũrĩ andũ angĩ nao nĩ ta kĩheo nĩ ta kĩũndũ gĩa gũthiĩra andũ wĩra-inĩ. Mathiagĩra andũ wĩra-inĩ ũkona ũthiĩrĩirwo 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 ũgatigĩra nĩ wabutwo. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Gũtirĩ mũndũ perfect thĩinĩ wa thĩ ĩno ya Ngai. Ngai witũ arotũteithia. Ngai witũ arotũririkana na tũtige gũikara na mũrimũ wa ũhinga, tũtige gũikara na mũrimũ wa rũmena, tũtige gũikara na mũrimũ wa njukũ, nĩgetha tũtige kũrwara meciria. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũranyitanĩra ariũ na arĩ ithe witũ, kana nĩ mũraigua ta mũkwamba gũthiĩ nja hanini? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ wega tũkaragia. Ĩĩ nĩ robbery without violence. Ngai Ngai nĩ atũiguĩre tha, nĩguo nĩ mwandĩri twaroiga. Ngai witũ amũririkane mũno. Ndũkanae kwĩnyarara na ndũkanae kwĩira. Ngwĩraga ndaiyaga tũirio twa mwarimũ wakwa wa CRE, etagwo mwarimũ wa Tĩtũ, Mrs Kenio, mami wa Charity Kenio. Na ũmũthĩ ũyũ twĩ ndũgũ mũno, na Ngai akũrathime mũno mwarimũ. Anjĩrire ndikanaconoke gũkua Bible nginya thukuru. Ndũkanetigĩre gũkua Bible ũgatũthomagĩra, ũkahoithia parade. Na nĩ niĩ ndarĩ mũndũ ũrĩa mũhoithia mũno, mũremi mũno thĩinĩ wa kĩrathi. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rekei tũingĩre kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ah, na no wega kũgĩa na mĩario, na no wega ndũkanae kwĩnyarara kana kwĩira, na andũ tio makũbangagĩra mũtũrĩre. Mũtũrĩre waku ũbangagĩrwo nĩ Ngai. Ona kũu ndaingĩrire wabici, ndaingĩririo wĩra ũcio nĩ my cousin, na tũtiaingĩrire wĩra ũcio nĩ tondũ wa gĩthomo. He my cousin wĩtagwo Moses Karanja Shutha, na Ngai amũrathimage mũno mũthuri ũcio, na arathimage rũciaro rwake. Agĩire na ageni gwake mũciĩ, ũthikĩrĩrie mũno. Akĩgĩa na ageni gwake mũciĩ. Ageni marutaga wĩra nao, directors a cooperative, Telefon Sacco Cooperative. Agĩa na ageni nao akĩnjĩra, cousin, ndĩna ageni Saturday na nĩ ngwenda ũgoka, ndũkanani fail, ũkamahĩhĩria kanyama tondũ nĩ ngamathĩnjĩra, ũmathĩnjĩre na ũtũndĩre wega, ũmahĩhĩrie nyama. Ngĩmwĩra ũguo nĩguo ngeka my senior cousin. Mbũri ĩgĩũka, ĩgĩthĩnjwo, niĩ nditaga thakame, ĩkĩrutwo rũa, niĩ ndirĩ ndathĩnja mbũri, ona ngũkũ ndirĩ ndathĩnja. Ona thungura ndathĩnjire rĩmwe ndĩ kamũndũ kanini na ĩtũraga ĩngiaga ona ũmũthĩ. Ndathĩnjĩte rĩmwe ndĩ kahĩĩ kanini mũno ga standard 3. Ageni magĩũka, ngĩmahĩhĩria nyama ikĩhĩa wega mũno. Ngai agĩcirekereria wega wa matu-inĩ na bĩba. Na nĩ ndakenaga ngeraga Ngai, ici nyama Mwathani ũreke itigacure, ũreke andũ aya macirĩe macinine. Nĩ ndahoyagĩra irio mũno. Ngĩcihĩhia ikĩhĩa. Na my cousin ũcio nĩ mũira, ona andũ aingĩ nĩ aira, no andũ aingĩ matiũĩ ũrĩa ndathire cooperative. Anene magĩũka, chairman, national chairman etagwo AN Saidi, arĩ Mũmbaruya, agĩũka arehetwo nĩ my cousin mũciĩ. Nake my cousin arĩ vice chairman by then. Makĩrĩa nyama, Ngai agĩcihe favor. Marĩaga mecunage moko manjũra, hiyo ni nyama choma kweli? Nĩ niĩ ndoimire na kaũndũ ga kũmarinate nyama. Ũgekĩra kanyamũ keho getagwo ka, ka, gakĩrĩa, ka, gatangawizi, tũjinja, gĩtũngũrũ gĩa thumu. Bwana asifiwe sana. Ngĩcitandĩka wega igĩthondekwo wega ikĩagĩra. Na hĩndĩ ĩyo menye nĩ ihiga ũkaiga mwena ũyũ na mwena ũyũ na rũtara rũrĩa rwagũaga. Rĩrĩa chairman ũcio arĩire nyama, igongona rĩa kũrĩa rĩ hinya, akiuga nĩ ekwenda kuona harĩa nyama icio ikũhĩhagĩrio na ũrĩa ũkũhĩhagia. Agĩũka akĩrehwo nĩ my cousin, ona my cousin ndoĩ ndoĩ ũndũ chairman ekuga kana ũndũ ekwaria. Akĩmwĩra nyama icio ihĩhĩirio haha ĩ, andũ othe directors othe kenda magĩũka, nyama icio ihĩhĩirio haha ĩ, ihĩhĩirio haha, kijana kijana yangu wewe ndio umechoma hii nyama? Eh, mkubwa, mimi ndio nimechoma hii nyama, nimekuandika kazi, uke uingire wabici uke na maratathi maku. Ngĩmaya ndirĩ ona rĩmwe no rĩrĩ rĩa kũhĩhia nyama. Na akĩambia kũnegenia maika, nĩkĩ ũtathomithirie mwana ũyũ aciari magĩthiĩ. Bwana asifiwe sana. Ũke wabici wandĩkwo wĩra. Rĩrĩa ndagĩa na ageni gwakwa na rĩrĩa twagĩa na mũcemanio nĩwe ũrĩtũhĩhagĩria nyama, no wandĩkwo wĩra nĩ kambuni. Ndaingĩrĩria mũtwe hau, ndathire ngĩinaga rwa Beni Gĩthae, gũthiĩ nĩ gũthiĩ ti gũcoka na thutha. Ũguo wĩra ũrĩa waheirwo na wĩ mũnyinyi ũrute ũtĩithie Ngai. Nĩ ndunganaga na my cousin ũguo, ngamũrora ũguo ngera Ngai mũrathime tu, na ũmũririkane na ũmũige matukũ maingĩ, tondũ anatuĩka ũteithio wakwa, anahũthĩrwo nĩ Ngai agatuĩka kĩrathimo. Ũguo ndũkanaire ũndũ wothe ũreka. Bwana asifiwe sana. Marire nyama magĩ, na nĩ ndahĩhirie nyama, kengwĩra nĩ ndahĩhirie nyama kwa anene aingĩ, kwa anene aingĩ nĩ hĩhĩtie nyama, angĩ ona mathire. We Ngai nĩ mwĩhokeku. Ndũkanae kwĩira nĩ ũndũ ona ũrĩkũ, ndũkanae kwĩhũthia, no ũndũ wothe ũreka na wĩra wothe ũraruta, ruta ũtarĩ na ũhinga. Na ndiarĩrĩire nyama ciao riko, niĩ ndarĩaga ĩrĩa ndaheo, na ndiarĩ mũtugo wa kũhithania mara na matumbo, ndacigaga ciothe hau, mwene agoka akoya indo ciake. Ngai witũ nĩ Ngai, gũtirĩ rebo Ngai atangĩkũruta, na gũtirĩ rebo Ngai atangĩgũkinyia. Rĩu ndorete gũikara thĩ na thamaki a thĩ ngĩarĩrĩria kanitha wa Mwathani, ngĩarĩrĩria kanitha wa Jesu Kristo, tondũ no ngũwarĩrĩria whether they like it or not, no ngũtetera kanitha wa Mwathani, ngũtetera biũ, no ngwarĩrĩria gĩkĩ kiugo, na tondũ nĩ gĩthondekagĩra njĩra, reke gĩthondeke njĩra. Kũrĩa kũrerwo ĩ kĩhatĩrĩrio, ngoiga ca nĩ mwahatĩrĩria mwĩrĩ wa Kristo, na nĩ ngũrũgama. Na rĩu angĩkwĩra nĩ ngũrũgama, nĩ ngũrũgama, tondũ ndiĩyugithagia ngenie andũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno mũno, na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega, ariũ na arĩ ithe witũ. Haya, amu maũndũ mao nĩ marũmanagĩrĩra nao marĩa maneka. Amen. Ndĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 14 raini ya 13, reke tũiganĩre raini ya 12 nginya hau tũkinyĩtie, tũingĩre raini ya 13. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ngĩcoka ngĩigua mũgambo woima igũrũ ũkiuga, andĩka atĩrĩ, gũkena-rĩ nĩ arĩa akuũ arĩa marĩkoragwo makuĩte me thĩinĩ wa Mwathani gwata rĩu thutha ũyũ. Haha haramakia andũ, na ndĩrerwo ndikagerie kũrũgama. Ona harĩ mũtumia ũhũrĩire thimũ rũcinĩ anjĩra, "Oi, ndũkanagerie kũrũgama monthly prayers uge roho aroiga mũkue mũkĩhurũke mawĩra manyu maritũ ĩ." Tũkĩaria twatheka, ndakĩmwĩra ndingiuga, tondũ nĩ ndĩracokire ndĩratarĩria, ndĩroiga atĩrĩrĩ, wĩra ũrĩa tũrahurũka nĩ wĩra wa Kristo, matukũ makinya na mĩaka yakinya, na ndĩragũtarĩria ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Simeoni. Ũrĩa aiyũkirie Jesu Kristo kĩgongona-inĩ, na matingĩarũgamanire athĩnjĩri erĩ a Ngai kĩgongona-inĩ. Ũmwe no nginya athenge, ũcio ũngĩ atigwo. Arũme erĩ matirũgamanaga, ona athamaki erĩ matirũgamanaga. Ũguo Simeoni nĩwe warĩkĩtie wĩra, na nĩwe warĩ eh, na mĩaka mĩingĩ Nĩwe warĩ na matukũ maingĩ na mĩaka yarĩ mĩthiu. Na ndaarĩ akue atonete kũhonokanio gwa Isiraeli. Na nĩkĩo aiyũkirie mũrĩithi, akĩiyũkia mũthĩnjĩri, akĩiyũkia mũhonokia. Akiuga maitho makwa nĩmonete kũhonokanio gwaku. Nĩngenete nĩ tondũ maitho makwa nĩmonete ũhonokio wa Isiraeli. Mwathani, rĩu nĩ hĩndĩ ũkũnjugĩra ũhoro niĩ ngombo yaku. Reke thiĩ na ũhoreri. Akiuga rekwo athiĩ na ũhoreri kaburi, tondũ nĩ amenya ũthinjĩri ndanatiga a hand offer kũrĩ moko maiti thakame, kũrĩ moko makoroku. Ũthĩnjĩri ũyũ nĩ wĩriragĩrio mũno ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ kũrĩ mũndũ ũkũrora ũguo akona angĩkũng'aũrania na angĩkũnina, akorwo nĩwe ũroiga Theophilus Church, no ahote gwĩka ũrĩa endaga. Nĩ kũrĩ atumia a atungatĩri meriragĩria, nĩ kũrĩ athuri atungatĩri meriragĩria. No Simeoni akĩra Jesu Kristo, reke thiĩ na ũhoro, reke nyumagare. Reke nyumagare. No maitho maya makwa nĩmonete ũhonokio wa Isiraeli. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ tũrakĩaririe maũndũ maingĩ mũno na ndĩrera kanitha wa Ngai ndũrakua roho ndaroiga ĩĩ nĩguo ũkĩhurũke wĩra waku mũritũ ũkue wĩ mwĩthĩ nĩ ũkue Ũikarĩte mĩaka ũkaigania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ũhoro ũyũ nĩ ũrathitũrĩte andũ tondũ ndĩronire message nyingĩ kũrĩ andũ mataranyitĩte wega na nĩ wega ndĩũtĩtĩrithie rĩngĩ. Nake Roho ekuuga ĩĩ nĩguo makĩhurũke matigane na mawĩra mao maritũ. Atĩ gũkena nĩ arĩa megũkua na makue me thĩinĩ wa Mwathani. No ti wĩ thĩinĩ ũyũ, ti wĩ thĩinĩ ũcio wĩ thĩinĩ waguo. Nĩ ũkue ũrĩkĩtie wĩra ta Iburahimu ũikarĩte matukũ ũkaigania. Nĩ ũkue wĩ thĩinĩ wa Mwathani ta ũrĩa Jakubu aakomire e thĩinĩ wa Mwathani e na mĩaka ĩrĩa arĩ nayo, akĩhurũka mĩtandiũko ya thĩ na ya mathĩna. Ngai witũ akĩmũririkana na akĩmũhotanĩra. Ũcio nĩ kũhurũka ahurũkire. Kũhurũka nĩ ta kũrĩa kwahurũkirwo nĩ a Samueli. Kũhurũka nĩ ta kũrĩa kwahurũkirwo nĩ a Musa tondũ nĩ matungatĩte. We ũragĩkua ũĩkĩ? Ũrakua wathiĩ kũ? Ta hũndũka okorwo nĩ ũgwĩciragia ũhoro wa gũkua. Ta iga mĩkwa ĩyo thĩ na ndawa icio cige thĩ icio ũkwendaga kũnyua nĩgetha ũkue. Ũrathiĩ nĩ wĩra ũrĩkũ ũrutĩte? Kwĩyũraga guo tũrĩka, ũkahĩa ũtũũre ũhĩaga tene na tene. Ũguo Roho akiuga ĩĩ nĩguo, nĩgetha makĩhurũke mawĩra mao maritũ. Wĩna mĩaka ikũmi nĩ wĩra ũrĩkũ ũrutĩte? Wĩna mĩaka thate nĩ wĩra ũrĩkũ ũrutĩte? Bwana asifiwe sana. O tiga mĩaka ĩyo ĩrĩ tu kana thikũ ici ithatũ tu wambatire kĩrĩma na ũtũraga ũririkanagia Ngai. He! Niĩ nĩ nyambataga kĩrĩma thikũ ithatũ na ndirĩe kĩndũ. Na rũgendo nĩ rũraihu, wĩharĩrie. Elija wa matukũ maya nĩ eharĩrie. To rũgendo nĩ rũritũ na nĩ rwa mbara nene. Mwathani arogocwo. Ũguo Roho akiuga ĩĩ nĩguo, nĩgetha mahurũke mawĩra mao maritũ nĩ ũtungata. Ndĩrakwĩra nĩ waigua rũgano kũrĩa rwakwa rwambĩtie. Rũgano rwakwa na ingĩmũhe rũtingĩthira mĩaka ĩna. Ndĩmũheaga o rũcinĩ mathaa merĩ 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 merĩ. Rũtingĩthira. Ona kũngĩ nĩ ndigagwo Ngai andeng'eragia nĩkĩ. Ũkaingĩra haha, ũkaingĩra haha, ũkaingĩra haha. Nĩ ta ndacenjagia sacco o rũcinĩ o rũcinĩ, cycle ya maũndũ ũguo, ĩgathiĩ ĩcenjetie ĩcenjetie, ũkaingĩra haha, ũkaingĩra haha, ũkaingĩra haha, ũkaingĩra haha. Nĩ ta, nyonaga nĩ training yarĩ nditũ mũno. No ndiataũkagwo. Bwana asifiwe sana. Ũguo we ndũrahurũka. Haleluya. Na nĩkĩo mũranjĩrire ira atĩ ingĩrũgama njarie kĩhunjio ta gĩkĩ ingĩkora ndĩ nyiki kanitha mũgima. No ndĩrakĩmwĩra atĩrĩrĩ, tũtingĩrũgĩrĩra raini ĩno nĩgetha ndigatuĩke nĩ ndĩrarathĩra andũ gũkua. Ĩĩ gũkua nĩ ũgũkua, ndirarega. Warĩkia wĩra ũikarĩte matukũ na ũkaigania. Gũkua nĩ ngũkua, ndigũtũra muoyo. Njikarĩte matukũ na ngaigania. Roho akanjarĩrĩria akoiga ĩ nĩ gĩthirĩ ĩĩ ena mĩaka igana ena mĩaka 120 reke ahurũke mawĩra make maritũ. Ũcio nĩ kũhurũka ahurũka. Nĩ ng'ania ĩĩ ena mĩaka 96 ĩĩ amuongerere ĩngĩ 10 ĩ ambe arĩa arĩe tũindo twake tondũ nĩ arethete tũindo ĩ na ndagathũkĩrwo nĩ mboga ndagathũkĩrwo nĩ nyama ta ũrĩa njiguire cũcũ wa reverend akuire na magego make na nĩguo na nĩ amenyaga nĩ amenyaga mũtumia ũcio mũkũrũ twĩtwo my wife ona ndarĩ andengũra njĩtaga buana buana ũyũ akĩrĩ buana woka tondũ nani no ndakĩmũtungatĩte ti atĩ nĩ mũndũ nĩ rũgano itaramenya ũgatuĩka nĩ wahurũka wĩra witũ mũritũ ndũgũ itũ na reverend ĩgĩũka twambĩte kwendana na cũcũ wao ũrĩa atuĩtwo sawa sawa. Mwathani arogocwo kanitha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ũguo nĩ ndũwona ũngĩgeria kũingĩrĩra ndĩngĩingĩrĩrĩka nĩ waigua. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondũ nĩ kĩhumo gĩa cũcũ. Nĩ ndamũtungataga. Ũrakua ũthiĩ kũ? Nĩkĩ we ũrenda gũkua thaa ici? Nĩkĩ kĩratũma ũigue ũkĩmakio nĩ gĩkuũ? Nĩ gĩkuũ kĩa ũrĩkĩtie wĩra. Ũrutĩte wĩra wa Ngai ũkamũgocithia ũkamũtĩithia agakũhe matukũ maingĩ nginya ma kũigana. Bwana asifiwe sana. Ũtarĩ na ũhinga wĩra-inĩ wa Ngai, ũtarĩ na rũmena wĩra-inĩ wa Ngai, ũtarĩ na rũthũro wĩra-inĩ wa Ngai, ũtekũiya mathaa kũu ũrutaga wĩra, na ũcoke ũthome rĩathani rĩa ndũkanaiye. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie atĩ nake roho ekuga ĩĩ nĩguo makĩhurũke matiganĩte na mawĩra mao maritũ. Na ngwĩciria hau nĩ mwanyita. Na akorwo nĩ mwaiganĩra muge ameni nene. Sawa sawa. Tondũ nĩ haramakĩtie andũ. Andũ matiendete gũthiĩ. Gũthiĩ ti kwega ariũ na arĩ ithe witũ ũtarutĩ wĩra ũrutĩte. Ũguo ndũgetĩkĩre. Na niĩ nĩ ngwĩraga nĩ ndegaga na acirika akwa a kĩgongona gĩa Theophilus na ngarũgama kĩgongona-inĩ mũthenya barigici ngera Ngai ndigũthika athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Na mĩaka ĩyo 12 tũkoretwo kĩgongona-inĩ tũtikinyĩtie andũ erĩ. Ũguo mahoya nĩ marutaga wĩra. Ona inyuĩ mũtigũkua nĩ mũgũtũra muoyo. Mũrĩkinyagia mĩaka mũndũ akaigania mũndũ akahurũkio. Nake roho aga confirm ũcio ararĩ mũmemba wa Theophilus, nĩ ararĩ mwĩhokeku na maciaro ma mbere, nĩ arathĩkagĩra ndungata ya Ngai, nĩ ararutaga ũira mwega, nĩ ararutaga atumia arĩa ethĩ maũndũ, anake anyinyi nĩ aramathomithagia maũndũ. Ũguo mũndũ ũcio ena mĩaka igana, ena mĩaka 118. Muongerere ĩngĩ ĩrĩ, ambe arĩe arĩe tũindo tũrĩa arethete. Ũyũ ndegwĩkĩrwo harambĩ. Inyuĩ mũtigekĩrwo harambĩ ona ũkũrũ-inĩ na mũtikarwara mĩrimũ ya harambĩ. Ona mũtikarutwo hau ũguo mũkĩanĩkagwo mũkĩanũragwo. Hiyo nimekataa. Na ni lazima tuikatae mapema katika jina la Yesu Kristo. Athuri na atumia ciana cianyu itikona njaga cianyu ikĩmũthambia nĩ inyuĩ mũgũtũra mwĩthambagia. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Atĩ wĩna 72 ũrĩikaraga ũhana kairĩtu kanini, ũrĩikaraga ũhana kamwana kanini. Mwathani arogocwo. Nĩ wega mũrege gũkũra nĩgetha tũhote gũtungata Ngai. Ti ũkage haha wĩna mĩaka 40 ngũragie wĩna mĩaka igana ũnjĩrage nĩ hĩndĩ tĩ Ngai nĩ akũririkanĩte nĩ hĩndĩ rĩu ũragũthire 40 nĩ hĩndĩ ũrathiĩ fourth floor. No ũkĩrora mũndũ ũguo ũrorio kaĩ ũkire na baba wanyu gũkũ, ũkĩrora mũndũ ũguo ũrakũra, ũyũ nĩwe mamu wanyu? Gĩthiri ũyũ nĩwe your mom? We Bwana asifiwe sana. Gũkoma wĩ thĩinĩ wa Mwathani ũkinyĩtie matukũ, ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩrenda na nĩguo kĩroiga. Ũguo ndũkagĩe na thĩna na ndũkagĩe na stress. Ikara wega-inĩ wa Ngai, ũtugi-inĩ wa Ngai, ũgocithie Ngai, ũtĩithie Ngai, wambararithie Ngai. Bwana asifiwe sana. Wone na ndũkaiye kĩndũ kĩa mũndũ na ndũkaiye mathaa ma mũkwandĩki macio waiya wĩ mũici no thiĩ ũhere. Itũmi iria tũheanaga cia kũiya mathaa nĩ cia wana ti valid. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũcio kaĩ ararĩa mũcara wa tũhũ arutĩte wĩra kiumia kĩmwe-ĩ? Ũcio kaĩ aingĩraga wĩra thaa inya ndarĩ ũndũ ekaga-ĩ, agacoka akoima agathiĩ-ĩ? Ũcio kaĩ ndarĩ wĩra araruta-ĩ, na nĩ arĩa mũcara wĩ mũgima-ĩ? Ũkandĩkĩrwo ũici. Mĩeri ĩrĩa yothe ũiyĩte ũkonekana ũiyĩte maita 40. Na ndũrĩ ũrerira, na ndũrĩ ũremenya, na ndũrĩ ũretaũkwo, arabu na wĩ mũhonoku, we menyerera, nĩgetha kĩrathimo gĩa ũtũũro kĩgacĩre. Haleluya. Haha nĩ haramakĩtie andũ, no rĩu ngwĩciria nĩ mwakĩiganĩra ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Atĩ nake Roho ekuga ĩĩ nĩguo. Makĩhurũke matiganĩte na mawĩra mao maritũ, amu maũndũ mao nĩmarũmanagĩrĩra nao marĩa maaneka. Wahurũka wĩ thĩinĩ wa Mwathani, wakorwo nĩ wega mũtheri wekire, nĩũkũrũmanĩrĩra nawe. Wakorwo nĩ ũthingu warĩ thĩinĩ waguo, nĩũkũrũmanĩrĩra nawe. Wakorwo nĩ ũici wa mathaa na mbeca na mbũri na ng'ombe na nyũmba ciene na mĩgũnda yene, nĩikũrũmanĩrĩra nawe. Nĩ maũndũ marĩkũ o na ũmũthĩ ũyũ makuumaga thutha? Nĩ haarĩ mũndũ ũmwe wa gwitũ ndikũmũgweta, aarĩ mũtongu mũno na aarĩ mũnanu mũno. Atũraga etaga andũ ngui na ngoma. Rĩrĩa akuire, irima rĩake rĩathire gũthikũrio nĩ ngui, athikũririo nĩ ngui ũtukũ. Tondũ nĩ ngui iria atũraga etaga andũ. Maũndũ marĩa marakũrũmĩrĩra. Nĩ harĩ ũngĩ nake o wa handũ hangĩ watũraga eraga andũ, nĩ ngũgũikĩria thuraku, kiria kanua kau kana ngũikĩrie thuraku. Mĩaka yake yothe atũrĩte aikĩirie andũ thuraku. Akua harĩa akuĩrĩire nyũmba gwake arigicĩirio nĩ thuraku. Maũndũ marĩa makumaga thutha. Maũndũ ma kĩhoto marĩa makumaga thutha. Nĩ ngũgũikĩria thuraku, kiria kanua kau gaku, kana ngũikĩrie thuraku. Nũ ũrarĩarĩaĩra kanua hau? Ngũgũikĩria thuraku, ũrĩe ũkue. Nĩguo eraga andũ. Rĩrĩa akomire ihinda rĩake rĩakinya rĩa gũthiĩ-rĩ, thuraku nĩcio ciamũrigicĩirie. Na ngwĩra njaragia maũndũ marĩa nyonete na maitho, o na ti marĩa mũno njiguĩte, tondũ ma kũigua mũndũ no ahenanie, no nĩ marĩa ndĩyoneire. Handa mbeũ njega. He mũini wa rwĩmbo wateithirio nĩ Ngai akiuga, ndiũĩ kana ndiũĩ ũrĩa etagwo mũthuri ũcio. Handa itunda rĩega tondũ karĩ ũrĩ o wiki, handa itunda rĩega tondũ karĩ ũrĩ o wiki. Wahanda rĩa njukũ ũkagetha ũrĩ o wiki, wahanda rĩa njukũ ũkagetha ũrĩ o wiki. Handa itunda nene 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 Wahanda rĩo thuro ũkagetha ũrĩ o wiki Wahanda rĩo thuro ũkagetha ũrĩ o wiki Wahanda rĩa ũiru ũkagetha ũrĩ o wiki Wahanda rĩa ũiru ũkagetha ũrĩ o wiki. Handa itunda nana. Bwana asifiwe sana. Itunda rĩrĩa ũkũhanda nĩ rĩkũrũmanĩrĩra nawe, na nĩkĩo gĩtũmaga wone andũ makiuga nĩ kũrĩ kĩrumi, nĩ kũrĩ mĩgambo yaririo, na ĩrũmanagĩrĩra nawe na ĩkarũmanĩrĩra nginya na rũciaro rwaku rwa mbere na rwa kerĩ na rwa gatatũ na rwa kana, kĩrumi kana kĩrathimo kĩngĩgakinyanĩra na kĩngĩgathira. Bwana asifiwe sana. Handa itunda rĩega tondũ nĩ ũkũrĩgetha. Ona wĩ kaburi-inĩ, maũndũ mothe wĩkĩte mega nĩ mekũgaywo nĩ arĩa watiga. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ, o nĩ John Kĩhĩko ũinĩte rwĩmbo rũu? Nĩ ngũmwetha o nake oke angeithie. Nĩ ndaina rwĩmbo rwake kĩrĩa-inĩ. Njiguaga nĩ maikagia mũndũ cia maitho ũngĩ advertise wĩra wake. John Kĩhĩko rĩu wĩ harĩa ũrĩ nĩ ngwenda ũkinyĩrwo nĩ riboti. Nĩ ndaina rwĩmbo rwaku TV-inĩ ya Theophilus ngĩrutana naruo. Ũguo ũndehere kanyamũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Bwana asifiwe sana. Maũndũ marĩa marũmanagĩrĩra nawe, maũndũ marĩa wĩkaga rĩrĩa wĩ muoyo, mamenyerere mũno mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, matikae kũherithia rũciaro rwaku, matikae kũherithia njiarwa ciaku. Ihinda rĩngĩkinyio nĩ Ngai rĩaku rĩa kũhurũka ũiganĩtie mĩaka na haha ũnyite mũno, ũtungatĩte Ngai wĩra ũkoneka ũrĩa ũtungatĩte, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hĩndĩ yaku ya gũkoma roho aga confirm akoiga ũyũ rĩ nĩ wĩra wake mũritũ, nĩ wĩra arutĩte mũritũ, rekei ahurũke. Roho akoiga ĩĩ nĩguo. Na hau nĩ ngwendaga gũtĩtĩrithia mũno nĩgetha andũ a Ngai manyite. Matikambĩrĩrie kuga rĩu kwĩna mũhunjia ũrokire ũraratha andũ makue, atĩ nĩ roho woiga. Bwana asifiwe sana. Kũhurũka nĩ mũndũ mũruti wĩra. Ta thikĩrĩria ũigue statement. Nake roho ekuga ĩĩ nĩguo makĩhurũke matiganĩte na mawĩra mao maritũ. Githĩ ndũraigua? Bwana asifiwe sana. Nĩ ũhurũke ũtiganĩte na wĩra waku mũritũ. Namo maũndũ marĩa waneka makume thutha. Maũndũ marĩa waneka makũbuate. Tarora mũndũ ta Elisha akĩbuatwo nĩ ciama cia kũhonania, cia kũriũkania, nginya ona akuĩte, maũndũ marĩa ekire e muoyo makĩmũrũmĩrĩra nginya e kaburi-inĩ. Bwana asifiwe sana. Makĩmũrũmĩrĩra nginya harĩa akomete. Ta ingĩra thĩinĩ wa meciria-inĩ ma Saũlũ nĩ tondũ wa ũhinga wake na Daudi. Thĩna woka rĩrĩa arengire nguo ya Samueli gĩcere, tondũ nĩho ũgũrũki wa Saũlũ wambororokire mũno nĩ kwagĩra maguta ma Ngai gĩtĩo, na nĩmo mamwamũrĩte ũthamaki-inĩ. Maguta marĩa mamũrĩte Saũlũ marĩ na Samueli nĩmo mamũrĩte Daudi. Saũlũ nĩekire maũndũ moru mũno, akĩnyararithia nginya maguta ma Ngai, na nĩkĩo ũrona akĩmatiga ũkũrũ-inĩ wake, matũhũhũ-inĩ make, akerekerio kũrĩ ago na aragũri, athiĩ akarahũrĩrwo atumia andũ ago. Bwana asifiwe sana. Tondũ wa roho wa ũiru akageria gũikia itimũ athecithanie Mũndũ ũgwĩtwo Daudi na rũthingo. Daudi agakumĩrĩra rĩgoka rĩgatheca rũthingo tondũ wa roho wa ũiru. Roho wa ũiru no ũkũrage, roho wa ũthũ no ũkũrage, tondũ Saũlũ arĩ ũthũ na mũndũ ũgwĩtwo Daudi. Na nĩkĩo mũini wa rwĩmbo aratwĩra, rĩrĩa andũ mena ũthũ meciranagĩria ũru na magathũkia maũndũ. Nĩngũririkana hau hangĩ. Bwana asifiwe sana. Na tathikĩrĩria ũigue, nĩ tondũ wa ũiru ũrĩa wahandirwo nĩ Saũlũ, nĩ tondũ wa rũmena rũrĩa Saũlũ arĩ naruo, akĩnyarara maguta ma Ngai, mũndũ wa Ngai wetagwo Daudi. Rũciaro rwake rũtiathanire, ehereirio mũriũ nĩgetha ndagaikarĩre gĩtĩ. Ona Mefibosethu athiĩ kũrĩra metha-inĩ ya mũthamaki, ndathanire, ti gwathana athanire, nĩ kũrĩa athire kũrĩa, oimire ona nda na agĩkĩnengerwo tũindo tũrĩa twakĩrĩ twa gukawe. Bwana asifiwe sana. Ũthamaki ũkĩeherio thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Saũlũ nĩ tondũ tu wa roho wa ũiru, nĩ tondũ tu wa roho wa rũmena, nĩ tondũ tu wa roho wa kũnyarara. Atĩ ona akua mbeũ iria ahandire, rũmena rũu, rũthũro rũu rũkĩeherio ũthamaki gwake. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Na nĩkĩo kuona harĩ na thiri gatagatĩ-inĩ ka mũndũ ũgwĩtwo Jonathan na mũndũ ũgwĩtwo Daudi. Jonathan nĩ aiyagĩra mũndũ ũgwĩtwo Daudi thiri, akamwĩra baba nĩ abangĩte gũkũraga, ũguo na akuoheirie mwena wa mũhuro, gerera mwena wa rũgongo. Daudi agakĩgerera mwena wa rũgongo. Jonathan akĩmenya na no ndĩkua tondũ nĩ niĩ njiyagĩra Daudi thiri. Akĩmenya nĩ kwĩgaya ekũ, nĩ ũthamaki agaire. Jonathan akĩruta nguo yake ya igũrũ ĩrĩa angĩahumbirwo ya ũthamaki akĩmĩhumba Daudi. Akĩoya rũhiũ rwake rwa njora rũrĩa angĩanengerirwo ruo ũthamaki akĩrũhanda oba kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Daudi. Saũlũ atekũmenya atĩ Daudi ona nĩ aheirwo nguo cia ũthamaki. Daudi ona nĩ anengerirwo rũhiũ rwa njora. Tondũ Jonathan nĩ onaga niĩ nĩ niĩ ngũkua na nĩ kaba niĩ ngĩkue maguta maya ma Ngai mataware Isiraeli, tondũ baba nĩ kĩndũ hatarĩ. Bwana asifiwe sana. O nguo ĩrĩa Daudi angĩahumbirwo atuĩka mũthamaki nĩ Saũlũ kana nĩ Jonathan, tondũ Jonathan angĩagĩthamakire, tuge nĩ angĩathamakire, anengerirwo nĩ Jonathan e muoyo. Bwana asifiwe sana. Anengerirwo nĩ Jonathan e muoyo, akĩmũhe nguo ya igũrũ na akĩmũhe rũhiũ rwa njora. Ũguo nĩ kuga atĩa? Nĩ ndakwĩgaĩra ũthamaki. Nĩ ndakwĩgaĩra ũthamaki. Na nĩho magĩaga kĩrĩko na Jonathan, ndũkanariganĩrwo nĩ nyũmba yakwa. Ona baba gwĩkĩte maũndũ marĩa mothe agwĩkĩte, ndũkanariganĩrwo nĩ nyũmba ya baba. Na rĩrĩa mũthamaki aikarĩte ũguo nĩ aririkanaga mĩario ĩgoka matũ-inĩ, akĩririkana nĩ twarĩ kĩrĩko na Jonathan wa Saũlũ. Akĩũria, uu, hihi nĩ harĩ mũndũ ũtigarĩte wa nyũmba ya Saũlũ? Nĩ harĩ mũndũ ũtigarĩte wa Jonathan? Kamũndũ getagwo Simba gagĩthiĩ. Niĩ nginya ona nĩ njũĩ kũrĩa Mefiboshethu aikaraga, gatũũra karĩa aikaraga, nĩ njũĩ aikaraga kwa mũndũ wĩtagwo atĩa, ũrĩa wamũnyitĩte ũgeni. Akiuga nĩ ona ndirenda kũmenya, nĩ ngĩrĩrwo. Na tondũ kũndũ kũu gaikaraga kwarĩ ta slums-inĩ, nĩkĩo wonire mũndũ ũgwĩtwo Mefiboshethu agĩũka kwaria wana metha-inĩ ya mũthamaki. Hĩ, niĩ ndariĩ ngui nguũ, ngui nguũ rĩu ĩ kwa mũthamaki. Ũthire kwa mũthamaki kwambia kwaria nonsense. Hĩ, andũ maroigaga cionje itingĩikara kwa mũthamaki. Hĩ, Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ aririkanwo na wonje wake. Tondũ aririkanwo nĩkĩ? Tondũ maũndũ marĩa Jonathan ekaga ma kũgitĩra maguta ma Ngai nĩ marũmanĩrĩire nake. Mwathani Ngai witũ amũrathime. Nake mũrie thirĩ rĩu hau kwaria atĩa we rĩu ta njĩra wĩtĩtwo nĩ mũthamaki wĩtĩtwo nĩ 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 President Ruto ũcoke gũthiĩ kwambia kwaria hau maũndũ morimũ. Hĩĩ, niĩ gĩthire wa ndigũri nĩ ngũgĩciragia rĩu no nyingĩre gũkũ kwa mũthamaki. Nĩ ngwĩciragia no ngĩingĩre State House. Wĩ mwega President, hĩ, ndikuga no ndĩanĩre metha-inĩ ĩmwe nawe. Niĩ rĩu hana takĩ? Mũndũ wa kũrĩra ndirica. Ũũi, mũndũ wa kumĩra ndirica, ĩtirwo ndirica kĩ? John, nĩ Stephen Mũguti. Ndirica graduate. Ũũi. Tondũ maũndũ marĩa Jonathani ekire ma kũgitĩra Saulu na kũmũiyĩra thiri no nginya mangĩarũmanĩrĩire nake nginya rũciaro-inĩ rwake. Na nĩ ũiguaga mũndũ ũgwĩtwo Mefiboshethu agũithĩtio na ngoi nĩ mũirĩtu wa wĩra. Ĩka airĩtu a wĩra nao me maũndũ maingĩ atĩ ũguo ti hĩndĩ mambĩrĩria kũnũha ciana. Hĩ? Ti hĩndĩ mambĩrĩria kũnũha ciana ndũthome maandĩko ũigue. Na kũrĩ ega na kũrĩ ũru. Nĩ kũrĩ maragĩrĩria bũrũri wao. Airĩtu a wĩra makarĩrĩria bũrũri wao na makarĩrĩria Ngai wao. Ta ũrĩa wa kũrĩa kwa Naamani. Tondũ oigire na rĩko mwathi wakwa no amenye bũrũri witũ kũrĩa Isiraeli nĩ kũrĩ mũndũ wa Ngai, nĩ kũrĩ mũnabii wa Ngai. No ũcio ndonaga mangũ tarĩ kĩndũ nĩ kũhonia ahonagia, athiĩ ahonetie andũ, ahonetie andũ, ahonetie andũ, ahonetie andũ. Marũa makĩandĩkwo kuma harĩ mũgambo wa mũirĩtu wa wĩra. Bwana asifiwe sana. Rĩu we nĩwe ũkwenda gũthura ũmenye kana ũkwenda gũkorwo ta ũcio wa kũgũithia ciana Mefiboshethu kana ũkwenda gũkorwo ta ũcio wa Naamani. Warĩrĩrie Ngai wa bũrũri waku. Warĩrĩrie ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai ĩrĩa ĩgũtungataga. Bwana asifiwe sana. Hmm? Ngai witũ arotũteithia mũno na Ngai witũ arotũririkana. Maũndũ maku nĩ marĩrũmanagĩrĩra nawe. Na nĩ tuonete kiugo-inĩ kĩa Ngai andũ aingĩ makĩrũmĩrĩrwo nĩ maũndũ marĩa maneka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ta rora mũndũ ta Herode. No gĩkuũ kĩa Herode nĩ gĩa kũrĩo nĩ kĩgunyũ, igunyũ cia nda, amoeba, na ngasi. Gĩkeno kĩrĩa oragithĩirie Johana makĩrĩa na makĩnyua, mbeũ ĩyo ahandire, irio icio marĩaga na manyuaga, akĩrĩa ikĩmũthũkĩra nda. Maũndũ marĩa ekire makĩmũrũmĩrĩra. Kũrĩa tu. Nĩ kũrĩa maranyua na nĩ kũrĩa mararĩa na maranyua. Me batĩ-inĩ ya mũrũ wa ithe. Kũrĩa kũu na kũnyua ningĩ gũgĩũka gũkĩmũgarũrũka, gũkĩmuma thutha, gũkĩmwerekeria kaburi. Akarĩirwo nĩ igunyũ cia nda. Nĩguo maandĩko moigaga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Ũguo rekei tũhande mbeũ njega, na itunda rĩrĩ tũkũhanda rĩtĩkĩrĩke moko-inĩ ma Mũthamaki wa athamaki. Itunda rĩrĩ tũkũhanda tũtuĩke a kũrĩgetha. Na tũine rũrũ rwa, mwanjĩra etagwo John Kĩhĩko. Bwana asifiwe sana. Tũhande itunda rĩega, tondũ nowe ũkũrĩa wĩ wiki. Maũndũ marĩa marĩrũmanagĩrĩra nawe, marĩa waneka. Bwana asifiwe sana. Tũraririe na mũndũ ũngĩ ndĩramwĩra aranjũria atĩrĩrĩ, ĩ kaĩ andũ othe mahonire HIV? Ndĩramwĩra nĩyo yagarũrũkire ĩgĩtuĩka cancer na tũtiaragia twanĩrĩire. HIV nĩ yagarũrũkire. Rĩu andũ marwaraga cancer. Ũguo nĩkĩo waganu wongererekete. Tondũ andũ othe nĩ monire ha kwĩhocia cancer, cancer. Ngai tũteithie. Ngai tũririkane. Tũtikahande itunda rĩa waganu, tũtikahande itunda rĩa ũru. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega. Ũguo nĩ wakĩigua gĩtũmi kĩa nake roho kuga ĩĩ nĩguo. Rĩu nĩ watiga kũmaka na nĩ wathira maĩ nda. Tondũ kwanja wacoka waririkana wĩna kaploti ũrakongenda kũrĩra mĩaka mĩingĩ, nake mũhunjia waku na nĩkuo ũrutaga gĩcunjĩ gĩa ikũmi, nĩkuo kĩna kĩrathimo gĩaku, acoke oige atĩ nĩ ũgũkua. Onawe no ũikare kanitha ũcio? Ndũngĩikara. Haleluya. No rĩu nĩ ũgũikara. Rĩu ngwĩciria nĩ twakindĩria kanitha, hatirĩ ona ũmwe ũkũra. Ira andũ mararĩ more kanitha othe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ mararĩ mathame kanitha. We, ingĩratigirwo haha ndĩ nyiki. No Ngai witũ nĩ mwega, tondũ Ngai nĩ atũhĩte ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Na maũndũ maya mothe tũheagwo na ũguũrio wa Roho Mũtheru, kũringana na kiugo kĩa Ngai ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana. Ũguo rĩu nĩ ngwĩciria nĩ mwahurũka kanitha andũ a Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Laini ya 13 nĩyo tũrathoma thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 14. Ngĩcoka ngĩigua mũgambo woima igũrũ ũkiuga, andĩka atĩrĩ, gũkena-rĩ nĩ arĩa akuũ arĩa marĩkoragwo makuĩte me thĩinĩ wa Mwathani gwata rĩu thutha ũyũ. Rĩu harĩa harakĩmakirie andũ nĩ haha, ndungata cia Ngai. Na kwanja ndĩrahathoma njikĩrĩ na hinya. Nake roho ekuga ĩĩ nĩguo andũ makue. Haleluya. No nĩ ihinda rĩakinya rĩrĩa rĩathĩrĩirio nĩ Ngai, wakinyia matukũ maku marĩa maheanĩtwo nĩ Bibilia na ũkongererwo mbacici, tondũ nĩ ũhandĩte matunda mega ma kũgiria ũkue wĩ mwĩthĩ, ma kũgiria ũkue wĩ mũnyinyi. Nĩ tũrutĩte igongona rĩa gwĩtigithũkania na premature death. Ona arĩa mathiĩte ũgũinĩ na ũragũri-inĩ. Nĩ ndirikanaga he mũndũ ũmwe waire Bibilia yakwa ndĩ Gĩthũrai 44 na ĩkĩiywo ĩngĩ kũrĩa njatha-inĩ. Na unamuona tu kwa kiroho. Unajua sasa huyu anajaribu kwenda kufunga. Sasa hiyo ni shida yako. Mbeũ ĩyo ũrahanda njũru nĩ thĩna waku. Ni shida yako. Ngai nĩ arandirikanĩtie Bibilia icio cierĩ. Ndĩrera Ngai nĩ thengio. Aya, nake roho ekuga ĩĩ nĩguo makĩhurũke matiganĩte na mawĩra mao maritũ. Mwathani arogocwo. Amu maũndũ mao nĩ marũmanagĩrĩra nao marĩa maneka. Ugai ameni. Tũngĩgĩkinyia hau ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai rĩ, ĩ tuge tũgũkinyia hau ũmũthĩ. Githĩ to tũgĩkorwo tũkĩthomete na tũrutĩte wĩra. No ta reke tũthome thĩinĩ wa raini ya 14 na nĩ njũĩ nĩ twanyita hau. Ningĩ ngĩrora ngĩona atĩrĩ, gwĩ itu rĩerũ, na itu rĩu igũrũ ngĩona ũrĩikarĩire kana rũa, ngĩona ũrĩikarĩire ahana ta mũrũ wa mũndũ, ena thũmbĩ ya thahabu mũtwe, na guoko ena rũhiũ rũũgĩ rwa igetha. Nĩ tũgũthoma ũhoro wa rũhiũ rwa igetha, tondũ haha nĩho tũrĩ, rũhiũ rwa igetha. He mũini wa rwĩmbo wateithirio nĩ Ngai akiuga atĩrĩ, na nĩ njũĩ wahota kwamba kũũrĩrwo ũrigwo ruo kĩraha. Kũruta mwaki wa kũngĩ ũcio ngiuga ca, kũhoya mĩhianano ĩyo nayo ngiuga ca, kũgũra tũthaga twayo tũu ngiuga ca, ĩmeni o nginya Mwathani agacoka. Haha ũthikĩrĩrie mũno. Yathana kũrakarwo niĩ ngakena mũno, yaka nyũmba cia ihoru niĩ ngaikara nja, ona yetanĩra iruga ngaga kũrĩthiĩ meni o nginya Mwathani agacoka. Ta thikĩrĩria kĩbungo gĩa gatatũ tondũ ũhoro wĩ hau. Ngai baba twagũthaitha hiũhia mathaita kairũ ta kĩrũri rĩa teithũri meku na arĩa marĩ ho maroiga mwene wĩre ho imeni o nginya mwathani agacoka. Ngai baba twagũthaitha hiũhia mathaita kairũ ta kĩrũri rĩa teithũri meku na arĩa marĩ ho maroiga mwene wĩre ho imeni o nginya mwathani agacoka. Yathana kũrakarwo niĩ ngakena mũno. Bwana asifiwe sana. Yaka nyũmba cia ihoru niĩ ngaikara nja ona yetanĩro tonga. Haleluya. Rũthiaga o ũguo we. Harĩa ngwendaga ũnyite nĩ hau. Kũruta mwaki wa kũngĩ ũcio ngiuga ca, kũhoya mĩhianano ĩyo nayo ngiuga ca, kũgũra tũthaga twayo tũu ngiuga ca imeni o nginya mwathani agacoka. Nĩ tũkũmenya ũhoro ũcio wega, ũhoro wa kũruta mwaki wa kũngĩ harĩa ũrokanĩrwo na rũhiũ rũgĩ rwa igetha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, na Ngai witũ amũririkane mũno mũno na amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe, mũgĩe na thayũ wa Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ Ngai, ndahitha ũtungata ũyũ wareka tũtungate na ndungata ici thakame-inĩ theru ya gatũrũme. Ndawĩkĩrĩra rũirigo rwega rwĩna hinya rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Tweĩkĩrĩra rũirigo rwega rwĩna hinya rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Tũtigithũkanie na matũhũhũ kĩhunjio-inĩ, tũtigithũkanie na matũhũhũ wĩra-inĩ waku, tũtigithũkanie na ũru wothe wa Caitani. Eheria rũmena na rũthũro na ũhinga thĩinĩ witũ, na tũtikũgũra tũthaga twa mĩhianano, nĩgetha tũtikae kũgethwo nĩ rũhiũ rwa igetha. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twĩ moko-inĩ maku mũrĩithi mwega, nĩ thengio nĩ tondũ wa ihinda rĩu watũhe. Arĩa othe mathikĩrĩria, arĩa othe twanyitanĩra nao, arĩa othe makirĩrĩria na arĩa othe manjetereire, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa thimũ ici, arĩa marutĩire magongona mao ho, arĩa marutĩire first fruit ho, arĩa mahũthĩrĩte account number, arĩa mahũthĩrĩte paybill number, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ona rĩrĩa mekũruta sadaka ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa indo ciao. Na nĩ wega nĩ tondũ wa mũthenya ũcio ũnyamũrĩire wa Jumatatũ na wa kerĩ na wa gatatũ, gũkorwo ngĩcokia ngatho nĩ tondũ wa first fruit, gũkorwo ngĩthaithanĩrĩra ngoro cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na ũkanyamũrĩra thikũ ici mwathani, korwo wĩ hamwe na niĩ na ũhe ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa igongona rĩothe ingĩkũrutĩra rĩtuĩke rĩa gũgũkinyĩrĩra na rĩa gwĩtĩkĩrĩka. Nĩ thengio nĩ tondũ wa tha ciaku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen.